Kwa ivinda mutari wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ akoretwo akithũrima ũhũthĩri wa mbeca cia mũingi thirikari-inĩ cia kaunti, ũhoro ũrĩa atemanĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate, akiuga mabirioni ma mbeca makoretwo makiũrĩra kũgerera mbeca cia magoti marĩa monganagio nĩ kaunti ta ma wonjoria. And I think I also issued a consolidated report on the county revenue funds. You'll see the issues cutting across. And those are the issues I would wish this committee to look at in depth. Kũringana na Gathũngũ, kaunti imwe nĩ cionganagia mbeca nyingĩ, ĩndĩ mũigana wa mbeca iria itwaragwo bengi kĩgĩna-inĩ kĩa thirikari itiraringana. Aba wĩhokeku wa magavana ũgĩkĩrĩrwo gatithio, amu mbeca ici kũratuĩka irigagia mĩhuko-inĩ yao. Why is it that this year this agency collected 2 billion and this year it has gone to 1.6 billion with no explanation? Is it siphoning? Ibida-inĩ o rĩu mũtari wa mathabu augĩte mwanya wa ungumania ũthiĩte ũkĩararamaga thirikari-inĩ cia kaunti, na ũũ nĩ kumana na akaunti nyingĩ cia bengi iria thirikari cia kaunti ciĩnayo, na nĩ ũndũ wa ũguo gũgakorwo na ũritũ wa kũthingatia mbeca ici. If pending bills are more than the outstanding exchequer releases, then we have a problem of fiscal indiscipline. Because then otherwise these suppliers are finding themselves in a whirlwind whereby, most of the projects are stalling. Senate is part of Parliament, and Senate should therefore be involved in allocating funds to independent offices and commissions. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ kuongerereka kwa mathirĩ ma kaunti onakuo nĩ kwarĩrĩirio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.